Mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka ni acerete bunge-inĩ ya kaunti ya Embu na akagĩa na gĩikaro na MCA kuria amereire wona atuĩka president MCA ni makaheo kĩgĩna gĩa kũgũra ngari. Oho Kalonzo ni amenereirie ngahĩha iria iumĩririe mwena wa Kisumu hĩndĩ ya icera rĩa mũnini wa president William Ruto. What happened in Kisumu is not acceptable by any standards. It does several things. It kind of perpetuates, number one, perpetuates the culture of impunity. Kalonzo ningĩ nĩ oigĩte ndegũkorwo akinyitanĩra na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga icera-inĩ rĩake mwena wa Ikamba-inĩ. Nadhani Raila amekuwa na vikao fulani na hiyo ya kesho huko Makueni ni kama program inaendelea, na kama sikuwa na yeye wakati alikuwa Turukana, sikuwa na yeye alipokwenda Garissa, sikuwa na yeye alikuwa mahali kwingi, kuna maana gani sasa nijiunge naye kwa sababu anakuja Ukambani? Nake mũteti Jimmy Wanjigi ũrĩa ũrĩ ihenya-inĩ rĩa kũhũranĩra gĩturwa kĩa president atwarĩte kambĩini ciake kaunti-inĩ ya Machakos agĩcemania na andũ ethĩ. And we are coming to try and have a conversation with them so that we are on the same page. As I told them in Kenyatta University, I am there to break the barriers and the shackles of which are holding them from taking their rightful place in today's society. I want to say this categorically. I am very angry about what was witnessed yesterday. This country is beyond that sort of politics. Wanjigi erĩte andũ ethĩ nĩ wendera cia maũndũ marĩa makoretwo makimahatĩka akimera mahingũre maitho na kũnyita mbaru mũndũ ũrĩa ũramenya mabataro mao. Our manifesto is going to be very well anchored on nothing else but the progress and modernization of Kenya. Our theme is very clear. Very clear. Think globally, but act locally. Think globally, act locally. Now, I've said that. Now, let's see whether now people copy. Think globally, act locally. Wanjigi aratanya ũkahũranĩra gĩturwa gĩa president kũgerera kĩama kĩa ODM. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.